Ciama cia kiũteti no ithiĩte na mbere na kũhungura kaunti itiganĩte kwendia cioneki ciao cia kũmatha kura cia gĩthurano kĩnene. Muthenya wa ira, Speaker Justin Muturi agitongoria kampeni cia ngwatanĩro ya Kenya Kwanza kaunti-inĩ ya Laikipia iria iragomeirwo nĩ ndũgamano ya hũranĩri ya UDA na kĩama gĩa TSP othe marĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno. Ndũgamano ireyumĩririe gatagatĩ ka arũmĩrĩri a kĩama kĩa UDA arĩa maranyita mbaru Joshua Irungu hamwe na arĩa maranyita mbaru ahũranĩri a kĩama gĩa TSP kĩrĩa gĩtongoragio nĩ Mwangi Kĩũnjũri. Arũmĩrĩri a TSP nĩ marũgĩrĩria atongoria Kenya Kwanza na kũmagiria kwendia kĩoneki kĩa manifesto ta Kenya Kwanza. Jamani, tumesema, tumewaambia mwenyeji Sawa jamani. Nona ndũgamano ĩno ĩkĩyumagĩria arũmĩrĩri yothe maranyita mbaru William Ruto kũrĩa Speaker Muturi aramerire marĩ na wĩyathi wa gũgethurĩra atongoria arĩa marenda no kura cia president magaikĩria William Ruto. Si nyinyi ndio mko na kalamu, nyinyi mtapea kila mtu mark, lakini pale juu mmepea William Ruto tick. Hapa chini hii ndio mtaamua. Bila mtaamua mambo ya William Ruto. Leo ndio aliaterere ando itu. Na mkirio kule. Fatako ni na mchamani ndio. Sisi hatutaki aibu kwa chama yetu, si ni ukweli? Kwa sababu viongozi wote ni wetu, si ndio? Na ikifika tarehe 9 wewe ndio utajua ni nani utachagua, si ndio? Na sisi wote tunapigia William Samoei. Atongoria aya maratwarĩte kampeni ciao matũra-inĩ ma Makutano, Solio, Mare, Baraka na Ngenia Laikipia ya irathĩro. Inyuĩ iria tũkwenda tũmũthaithe nĩ mumĩre kumĩra mũcagũre kiongozi witũ nĩguo tũ make sure Raila nĩ ainũka mbo. Nĩ mũratũteithia gũtwara Raila mbombo. Kũngĩ nakuo mũhĩtanĩri wa president na kĩama kĩa Roots Party George Wajakoya aratwarire kampeni ciake mwena wa Nanyuki o kaunti-inĩ ĩno ya Laikipia akĩerĩra mũingĩ atĩ angĩgathurwo ta president nĩ agokĩrio ũtonga wa bũrũri ihinda-inĩ rĩa thikũ igana rĩmwe angĩkaingĩra wabici, gũkũ akiuga thirikari yake nĩ ĩkoha arĩa othe maungumanĩtie. Mtakuwa mkienda sherehe zenu siku ya Ijumaa, and that day will be a holiday for everyone because we are going to open up an economy which will be 48-hour economy, 24-hour economy. Watu watafanya kazi kwa shift. Mmoja anaingia asubuhi anatoka saa 8, mwingine anaingia saa 8 anatoka saa 5, mwingine anaingia saa 5 anatoka asubuhi. Ngĩribotera Kameme TV ni njĩtagwo Wangui wa Mũirũri.